Ni ngatho muno muno Muriuki wa Mucoki noguo waiga ni uhoro wa matwi guku mwena wa Bomas na ungikorora tha ici uguo gutingirwo guku ihurite kirindi guku makienda gwikira uira mutongoria wa ngwataniro ya Azimio One Kenya agikorwo agikinegerwo kana agikihitukio ni commission ya ithurano bururi-ini niyo IEBC na kwa ihinda riri riu andu ni marikia kuuma othe marurunganite imwe kwa imwe merekeire mwena wa Undugu Gardens kuri ugo mwena wa Lang'ata kuria ngwataniro ino ina iratabania mucemanio munene muno rita ria mbere thutha wa Raila Odinga uria niwe mutongoria wa ngwataniro ino gukorwo magikinegerwo riu shafi cia gukorwo magigithie kihitahitaniro-ini kia mweri wa githurano kia mweri wa kanana mena mutirithia wake niwe Martha Karua na uguo waiga ni uhoro wa maamu kwambiriirie thaa 4 ririkana ni arakoretwo agikiheo muthenya wa umuthi tariki 5 akorwo agikinyia guku thaa 4 na mutaratara ucio wothe wakorwo githie ithaa rimwe nzokorwo tukirora wambiriirie thaa 4 tigitie kindu ndagika 5 na kumagia thaa icio guo agikorwo agigitwarwo metha itiganite magikiranagira ona girimiti maratathi make makorwo magithurimwo ho no ririkane ukirugama giturwa kia president no nginyo korwo wi uthomete degree agikorwo maratathi make magithomo makorwo magithurimwo mahitukio twacoka tugakiona magikirora maundu matiganite na mwisho wa uhoro akorwo riu akinengerwo shafi na riu gutiri nganja ati tariki 5 mweri wa 6 Raila Odinga ni ahetwo kana ni akoretwo akinengerwo shafi cia gukorwo akirirukia federa ya ngwataniro ya Azimio uriri bururi wa Kenya uretha president wa gatano na uririkane riri ni rita riake ria gatano gukorwo agikihitahitanira giturwa kiu na baithano kuri mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la umoja ni namba ya mwanya muno kuona ni irahutia maundu matiganite umuthi uririkane gukiri tariki o 5 na uguo niguo gutarie thaa ici uguo riu nitukorwo tukirehera mwiroreri wa Inoro TV uria maundu marehana kuri uguo kiharo-ini kia Undugu Grounds na thaa ici uguo ririkana to Raila Odinga tu ukoragwo agigithurimwo kana agikirehe maratathi make kuri commission ya ithurano bururi-ini IEBC ona tongoria matiganite aria marahitaitanira iturwa itiganite no marekinyia guku no marathie na mbere na kwa ihinda riri uria wetereirwo ni court akorwo agikinyia nake akorwo hihi agikimenya kana ni gukorwo akihitukio kana hihi guguthia atia na muthenya wa rucio ni Jimmy Wanjigi onake ni akorwo agikinyia guku koguo muthenya wa umuthi tiguuma muthenya wa mwisho kana wa muthia mutaratara uyu ririkana wambiriirie tariki 29 no gukorwo ugithie nginyagia tariki 6 na niguo ni muthenya wa rucio uguo niguo maundu matariĩ guku nyambe gucokerie mwaro ndiwe kana wina kiurio giothe no tha ici uguo nitugikorwo tugikiuma ha tuthie kuri uguo mwena wa Undugu Gardens na arikia mucemanio ucio uria uratafanio guku mucii munene wa Nairobi mwena wa Lang'ata ni ukorwo agithie nginagia county ya Naikuru kuria muthenya wa rucio erigireirwo gukorwo akiruguria manifesto yake mwena ucio na muthenya wa umuthi no gukorwo agithie na mbere na gutabania campaign ciake county yo ya Naikuru mucoki ndiwe kana wina kiuria nyambe gucokerie mwaro muri kuri uguo mwena wa studio thengi muno mundu gwitwo Njenga ni gututararia ure maundu matabaruka muno cio wa Bomas of Kenya watararia o wega o ati gutiri kindu watigia gutiri kiuria twina kio no watabarukia wega watumenyiria ure maundu marathi na mbere kuri mwena wa Bomas of Kenya.